Niwega muno ni undu wa guthi na mbere guikarania na ithuĩ karibu sana ni mwarikia kwaria maundu mangi reke tuingire thibitari no muthi turaingira thibitari ya ndagitari wa magego witagwo Peter Irungu ndagima mwisha dental no twirake kuthini wa studio na tugukorwo tugicokia ciuria iria ukunjuria umuthi ni ciuria turacokia ona gutiika ndagika ya kaundu kamwe okite nako makiria kegi uhoro wa twana turia tunini tondu hekire taotire gucokia iria kegi uhoro wa twana kuga kiara na twana kurega kumera magego hindi ihinda ria riagirire ikorwo na kiuria ndumira ino message ye hari ragora 22488 nduriria kiuria giakwa hau kana ikorwo wina kiuria giaku ngenda kunjuria no njurie nginya hari YouTube channel ite ya Inoro TV kana yakwa ya Kawaru nigetha tukorwo tukiaraniria nawe thini wa studio tena ndagitari Peter Irungu ni aria tutana githungu tuta dental surgeon kana ndagitari nginya ugiguthinja magego ni ndagitari wa guguthinja nginya magego na ni ndagitari ukiri kana niwe tuge nake kuthini wa studio na nyambe ndikimugeithia ndakwira ro ngiaraniria na ni namba yako ya SMS ni 2248 ugithi YouTube channel itu kana yako ya Kawaru ni gukorwo ngikuriria kiuria gethe ukwenda kuria ndagitari Peter Irungu good morning Njoroge ngakena muno ni gukorwo guko kwa Inoro TV yes ngakirehe ngeithi nyingi muno kuma kuria gwito Shine Dental Clinic yes. Mwena wa Jogoo tiho tugikoragwo kabisa tareke njuri atiriri tondu nguonaga muno nginya mwina wa Mbui ngwetereria uge good evening ni rigo ndagitari ikara na matha yes koguo gwakia hakiri ni cinjira good morning hana computer kabisa tukanga githie good evening na ndo naginya ni wage tofuire riu ni ndaga tofuire wa uge tondu magego namo tundirite namo njiraga andu ni no thondeke magego hingite maitho guti undu mwega to cio cemanitie na ndagitari ati ararora tu uguo agakwira ndona thina he maundu matatu kuma witikeka unjurikanithia akirathia kuna nganyita no ngie tukanagia andu kumunywo magego andu matige kumunywo magego na ni njikite uthuthuria wakwa ngona magego maria marutagwo gicunje kia 90 na kindu tuge na 95% matiagirwo gukorwo makirutwo koguo andu meeherie bracket ini ya kurutwo magego matigo hari bracket ile andu matarutagwo magego haya hindi yake tukiaria hekigo otatire gucokia kigi horo akana twana kuonga ni mathaa mathirire kana kuonga kiara twana tutige kuonga ciara na tutihuragwo ni nyenda gutinda ngirikania ciari mwana akionga kiara wa mbere mwana aciarwo uguo ni atikiritie kuonga kiara nginya akinye miaka 3 no kadirikanio uhoro ucio nigetha nyorekane wanyita mwana ni atikiritie kuonga kiara nginya akinye miaka 3 koguo mwana waku angiko ethe wa miaka 3 oko ni onga kiara ndukamake no akiria miaka 3 uguo mwana ucio agigukorwo atigite ari o wiki onga kiara hiniki onga kiara ni gukorwo ni kamutugo ari na kwatana ciarwo ciana cinda ya nyina citura ciongaga ciara ne koragwo njira imwe ya gukuria kindu gitagwo swallowing reflex tondu kana kau gakoragwo riu gagitesti maso cia kanua cia kumeria nigetha ria gagaciarwo ri gakihota kuonga gakimeragia gaciarwo ri ni gathia na mbere na habit iyo tondu iri o hakiri-ini no o ria karanene ha habit iyo ni thia icoketio thutha wa meciria no he ciana ni undu wa factors imwe itamenyekaga no nyingi ikorwo cia psychological mwana muno angikura under stress kana ena tumaundu turamugia mwana ucio hihi ndaranda gutie na gikeno mucii mwana ucio hihi aciari ndamonaga muno mathia wira utuku magacoka utuku mwana ucio ni agia psychological trauma na mwana ucio ni endaga gutinda kionga kiara nigetha agie ga comfort kana kuiganira kuria ari nakuo gakenge na nikio mwana agirwo ni atikiritio nginya miaka 3 kuma hau mwana ucio to ni anjia cukuru ni anjia kurugaruga hakiri cia kuonga kiara ni ciagwo guthira no he ciana habit yo persistaga tumeta persistence na yakiria miaka 3 areka mwana waku onge ciara magego make ni makogoma magego maiguru magoka mbere mangethie nja na thina uria kauma hau aga kurugamia mutugo ucio ugakorwo ina goro muno gu correct ciana icio ciakiria miaka 4 cirehagwo thibitari tugacikira kindu gitagwo habit breaker ni kanya mutwikira kanwa aikia kiara ri gikaga gukinya haria hauma comfortable koguo agekora ni atigana nakio ageria uguo mweri umwe iri mwana ucio agatigana no matige kuhaka biribiri gicagi ngoda ukore twekagirwo gabiribiri ya kanogo tha ici iriagwo yothe gathira ukora mwana waku riu ni ahandire mundu wa Mombatha kuria biribiri ona ndari meiguaga tondu hakiri cina hinya gukira mucamo koguo andu matige gwikira ati biribiri andu matige kuhura mwana andu marehe mwana wa iguru wa miaka 4 ekirwo habit breaker na ni egutiga kuonga ciara haya ndiciura ni cianjia gukana ha ciukaga guka na matanoria muno ri ciana ingi nacio cia kinya miaka 6 7 ni ugokora mwana waku ena kinguru ta giki na magego ni maranjiria kumera
aratigwo na kĩng'uru na magego marathiĩ na mbere kũmera na mũno magego maya makome mahaha mbere ma mĩtheko igego rĩmwe kana merĩ kana ona makĩria agĩkorwo magego na ti ihũmĩ rĩu turauga ũhoro wa kĩng'uru gĩatigara no mwana nĩwona nĩ amera magego mangĩ hau gatagatĩ atigwo kĩng'uru na athiĩ na mbere kũmera mangĩ na gũkũ thutha nĩ kuga he igego rĩtanamera na ndĩrenda aciari maikarage me maitho mũno mwana akĩmera igego tũtindaga tũgĩcokera mwana agayanagio ũthiũ maita merĩ mwena ũrĩo na wa ũmotho amera igego rĩa mwena wa ũrĩo nĩ agĩrĩirwo kũmera rĩngĩ mwena wa ũmotho o hĩndĩ ĩyo amera rĩa kerĩ mwena wa ũrĩo amere rĩngĩ rĩa kerĩ mwena wa ũmotho na hau nĩho ndĩrenda aciari manyite nĩgetha mwana waku wona he igego rĩa rũgwo rĩtirĩ rĩramera nĩ rĩanina mĩeri 2 mĩeri 3 mũrehe na ihenya thibitarĩ nĩgetha twethe kĩrĩa kĩhingĩria igego rĩu na yendaga yethwo tene nĩgetha twĩke okorwo nĩ surgery tũreka tũrute magego mau makorwo mahingĩirwo njĩra kũu thĩinĩ koguo rĩkorwo rĩkĩgeria kumĩra rĩkaremwo rĩkeikaria kũu thĩinĩ na ũngĩreka mamere mũno maikare ũguo maya mangĩ mokaga makogoma makahinga mwanya ũcio no mwana waku nĩ ũrĩonaga atahana wega kanua gake kogomete tondũ magego marĩa mekoragwo gwĩbanga hau matirĩ ho wamũrehe tene obstruction kana kĩrĩa gĩkũhingĩte njĩra kĩeheragio na igego rĩu rĩkemeria rĩriki koguo wacererwo mũno no twĩkaga ũguo koguo no rĩa mwana wanenehete mĩaka 10-12 ona okorwo rĩtimerete tigai gweterera na hena mahĩtia maingĩ monekaga nĩ ũndũ wa andũ arĩa monaga andũ ndeke tũmete professionals na angĩ matarĩ professional agũtũra mera mũciari inuka wetere nĩ rĩkamera na ndarenda kũmenya igego rĩu nĩkĩ rĩtamerete na nĩkĩo ndauga rĩa mera rĩo ũgeterera rĩo mũtho o rĩa position ĩyo rĩa mera rĩngĩ mwena ũrĩo rĩa kerĩ position njerũ mwena ũyũ ũngĩ worĩo rĩagĩrĩirwo kũmera ona rĩo within mweri ũmwe kana ĩrĩ haya tajirati ndagĩtarĩ nĩkĩ tũma magego magĩe gĩko na nĩtũkinyaga magego magĩaga gĩko tondũ kanua gaitũ gatũraga na gĩko tũtũraga tũrĩaga indo ciĩna rangi na nĩ njĩra ya andũ kaingĩ na kaingĩ kanua gaitũ nĩ karĩ bacteria ciĩtagwo normal flora koguo gĩko gĩtigathira kanua na njĩra ĩmwe ya kũnina gĩko nĩ kũhũthagĩra mũkinyĩ waku o mũthenya njĩra ya kerĩ ya kũnina gĩko nĩ kuona ndagĩtarĩ waku wa magego o mwaka kana okorwo nĩ mĩeri 6 rita rĩmwe kana maita merĩ okorwo wĩna mũrimũ wa kĩni nĩ wega ndagĩtarĩ akwĩrwo mwonage kaingĩ na kaingĩ ona okorwo nĩ mĩeri 2-3 nĩ wega ũgathiĩ gũthambio gĩko gĩkĩ na bacteria ici citũraga cithiũrũrũka na kanua na njĩraga andũ kaingĩ ũngĩkinya magego njoroge ũnine ndagĩka 5 gĩko kĩu gĩkorwo kĩanjĩtie gũcoka tondũ kĩracera na mata kũu na mata maku matithiraga bacteria nacio itithiraga nĩ kũnyiha inyihaga koguo mũkinyi wĩra waguo nĩ gũikara ũkĩnyihagia population ya bacteria ici kanua no irehitha ikaingĩra magego kũu thĩinĩ na igathiĩ ikanyitana kũu na nĩkĩo twendaga mũndũ okĩathambio magego rita rĩmwe kana merĩ nĩgetha kũrĩa cihithĩte tondũ ithia ikomĩrĩria igatuĩka tũmahiga tũu tũtwĩtaga tata ũgakora magego maku nĩ manjia kũgĩa tũnyamũ tũirũ ta tũtũ na ũkaigua rĩu he kanyamũ gatarauma na andũ amwe moya nginya gaciko gatigacuma makenyũra ĩyo ti solution wĩkuona magego maku magĩa tũnyamũ tũu tũhiga teng'ena na ihenya mũno ũthambio magego na gũthambio magego gũtirĩ ruo ithuĩ tũthambanagia na matirĩ ruo na arĩa hihi magĩthambanagia nĩ wega mathome wega ũrĩa magego mathambagio nĩgetha andũ matige gwĩtigĩra tondũ andũ nĩ mathoire mũno gũthambio nĩ kũigua thithi haya nĩ wari ũhoro wa nĩ ciũria rĩu ndĩroya tutu good morning Njoroge mwana wakwa ongaga kĩromo kuma ena mĩeri 8 nĩ rĩu na mĩaka 8 nĩkĩ gĩtũmi rĩu no tũngaga haha o ĩyo nĩ habit ũcio nekaga ũguo agatinda ũguo na mwana ũcio nĩ habit ĩngĩ hana kuonga ciara na nĩ wega nĩ oria kĩũria kĩu tene ĩyo no habit ĩngĩ ĩtagwo detrimental no kamũtugo mwana ũcio erutire arĩ o mũnini na agakora ndarahota gũtiga habit ĩyo yendaga kũrũgamio nayo no ya mĩaka 3 koguo mĩaka 8 agĩrĩirwo gũkorwo akinyĩte thibitarĩ thaa ici nĩgetha ekĩrwo indo twĩtaga nginya lip bumper na ekwo monitoring na magego maigũrũ tondũ nĩmo makorwo mang'ethetie nja nĩ ũndũ wa kĩromo gũkorwo hau namo mohwo indo twĩtaga braces macokacokio thutha na nĩ mekũiganana na ndona to kĩromo mtoto wangu ako na miaka 7 na ananyonya ulimi sana mostly when she's relaxed ama akilala agitaidia atia iyo nayo etagwo lip sucking kana lip thrusting lip thrusting nĩ gũikia rũrĩmĩ nja niu nake atindaga ekĩte ũguo na ndako akĩmenya nĩ areka ũguo mwana wothe akĩria kamũtugo ta kau ka mĩaka 3 ũcio na mũgwanja rĩu mũgwanja rĩu ũcio agũkorwo nake thibitarĩ thaa ici nĩgetha ekĩrwo nake habit breaker ya kũgiria rũrĩmĩ rũu gũtinda rũkĩrehwo mbere tondũ mwana ũcio ndangĩtiga ona ũngĩtinda ũkĩmũhũra kana ũkĩmũririkania ekĩrwo habit breaker na ekĩrwo na ihenya nĩguo gũkora magego make matigũtigana tondũ ũrĩa arakũra agĩkaga ũguo effect ya tuonaga ya rũrĩmĩ na kĩromo ũguo kũrũmwo nĩ kũgĩa kĩndũ gĩtagwo open bite magego make ma mbere magakorwo matinyitanaga no magego ma thutha nĩ manyitanaga koguo angĩkĩrwo habit breaker na ihenya hihi thĩna ũcio no wĩ correct wĩ mwenyewe kana tũngĩona rĩu ndũngĩ correct rĩ arũgamio
kamutugo kaure acoke ekirwo braces no ndagirwo gwikwo the other way ndagirwo kwanja wikirwo braces na rurimi no ruraikio hau riu uguo nita etagwo mark timing ndekuko akiehera thina-ini okay ajira atiriri mwana agirie kumera magego ma tiga mairia mange enake milestone makeri metagwo permanent na permanent teeth cianjagia kuma miaka 4 nginya kindu miaka 8 4 to 8 years 4 to 8 average yeyo iko miaka 6 koguo twana tuingi twa miaka 6 ni ugutokora na kinguru haha thi na kaingi manjagia mathi no ciana iria ikura na ihenya ni cianjagia gukuruka magego na miaka 4 iria iceragirwo muno no ikinya miaka 8 mwana angikiria riu hau no nginya toro kwi ndagitari nigetha turore niki kirathi na mbere kiuria kana gakuruka magego ri tuge gufususa tondu gufususa tikigori kiuru urago gwakirago ni kwa ngui ni fususa gati mwana agikuruka magego kana fususa ri eka gwatere getha magego matikangethie undu tiringinya agafoco kurungwo na braces wa mbere ndio magego ria ima wa mbere angiko magego mau nimo marerutire na niguo magirire magego ma mwana magirwo kwinainia memoiki na makurwo ni riria riramera koguo aciari ni tutinda tugicokera matige kurwa na ciana ate ni magego marakura na andu aingire mareha bara muno ndauga uguo na ngutura njokagira gukura mwana igego ria iria gutiko wi wira waku wi muciari ni wira wa natural kana nature igego riria riroka kumera nirio rioka ritindikite igego riu ria yuma na kuu rungu rigoka ritindikite igego riu rikaria muri wothe ugathira gacunje gaka ke ha iguru noko kanjagia kuinaina koguo ngiona mwana waku igego ritirainaina tigana nario tiga kuoya nyundo wanjie kurihura riume ni kuga igego riria riramera ritire rirakuhiriria kana igego riria riramera ritire raini imwe na igego riria gwo kuma na hindi no gweterera hanini ria mbere mere ungiona ni ria meanda ndauga uguo tondu magego maingi ma ciana thiko ici mathi macokete kumera ha thiini mwena wa rurimi neyo ni natural ti mundu watuma ti mwana waga kuruta magego ti muciari ingikone natural na ni ria mera ha thiini hindi yo niguo ri mundu oka thibitari tugakura riri ria iria tukareka riria ringi riokoke mbere na njiraga andu ona ungia mwana waku ena miaka 2 umukure magego mothe okoni akagia humi no akagia ona okoni wa mukurithirie magego mothe na miaka 2 kiuria kingi haya igego ria iria rigikorwo na kwenja kare ithio gati kuriruta handu ha kurithinga acha magego ria rorio yote ketho makiriga kewega njitagwo suku magithurai niulizie doctor my daughter akona meno za black za molars is it advisable zitolewe ndio zime zingine na akona 9 years ndakageria kuruta magego mau mataroretwo ni ndagitari professional 9 years ni gatagati-ini ni arutite magego maingi haha mbere na haha iguru riu ni ugukora ena mwaka umwe iri wa kuruta mau make makaburu nigetha mere magego meto premolars na nikio ndauga hendagwo professional tondu mwana munini tuge kwa kuma miaka 3 nginya miaka 8 ukora magego mau me haraihu muno gukuruka na ungihitio mukure magego mau mwana waku na ndigukorwo akiria na mwana waku ni eku lose space tondu magego maria me thutha hei kaburu rimeraga thutha wa magego mau mairia na ni njui muciari ucio ni ekorora mwana ucio ni ekuona igego rimwe inene muno haria thutha wa mau mairo na riu niko rikaburu ria mbere permanent riu ritikuraga ringi rimera ririki ria muico ikaburu rita the first molar ikaburu ria mbere na ni inene fiu gukira maya mairia na ni nyenda ciari ikona ku muico na ciari matimenya rikimera tondu aciari hindi yo rikimera ri makoma makimakio ni kuinaina kwa maya na haha heigego rire hitha rigoka rikamera wega na rimera thutha wa maya mairia ungihitia ukorithie mwana waku maya mairia igego riu ritikamera hario rigoka ukariuke rihinge njira haha na tuga kana ndikugite uguo o igego ria mwana ori rimwe riukari ka replace ona igego ringi permanent o rimwe ona makaburu no makurukaga makaburu ma mwana ni makurukaga no ikaburu riu rimera silently aciari ingi no marora mageciria no ria mwana magete ari kuruka gwe thanda boiro ni tariria ria muico ria miaka 18 na hari angi meta thanda boiro riri ria mitheko riu ndimenyaga riu ni turirwo kena inkuri andu mameta thanda muiro kana gwe thanda boiro na thanda muiro ndiye niriku no ndenda aciari makome very careful tondu aciari ingi ni makurithagia ciana ciao igego riri ikaburu ria permanent riri riramerire muciari atekumenya eje kamothe mataturi hamwe na mairia ri athie kwi non professional athie agakurirwo nginya igego riu riramerire agakirwo ni ria iria mwana ucio egutura na kinguru hau magego ma mahingicane age nginya magego ma kurumithania na kesi ingi njuru tuonaga muno ni umutware mwana waku kundu gwa gukuragwo magego akurwo mothe o hindi marakorirwo mamera turito ndakorirwo mathiri haha iguru atiaganeke atigoneka igego ria kukinya hau ugwati ngikorwo ari ki
wi mundu munene ungikorwo wi mundu munene ri ukuru igego mwena umwe ri ni ukoragwo na risk ya gutuma riri ringire iguru rianjie kuraiha no ukorirwo ritimerete kana ritiriho no angikorwo ni hatigwo igego rikurumagana riu rianjagia kuraihuka no kinina miaka igana na wahota gwikora onario rikirutwo tondu maraihaga biu magoka makanjia kuruma kini giathi koguo ni twiraga andu waigua twira andu matige gukurwo magego tondu andu meciria gukura igego no riu rimwe wakura no hindi yothe wakura igego rimwe wakura meri. Haya kanjira atiriri uyu aranjira ndagitari magego makwa maraine iguru ri ni maranjia kurika ni kurika ngwici arauga ha kinini we atia na kaiga atiriri na ningi hakagia irima no raini ya thi sawa raini ya thi ni sawa raini ya thi ni ri ni agakurika muno no yanje karika ni undu wa mukinyiro wa magego andu aingi makoma makihuthira mikinyiro ya miuru mathia makogora mukinyiro ria mumu ta cuma magiciria ati ucio niguo gutheria magego ucio handu ha gutheria magego ni kuri uriaga igego ikorwo itagwo abrasion koguo andu matiego kuhuthira mukinyiro ria mumu biu andu magigo kuhuthira mukinyiro ria medium na matikahuthira karia kororo ningi kahana tumanyoya tondu kau nako tugaga tikuruta giko mundu ahuthire mukinyo ria medium na akinye atekuhinyiriria mukinye waga kuhinyiriria mukinyo ugicokagira maita maingi handu hamwe igego ria kuri tikurika no angikonirirekete mundu ucio no oke tuihurie magego mau ningi ndagathie handu erori no makurio atito ni marikite hau kinini tuga magego mothe magirwo kuihurio andu angi makoragwo magego matekumenya ati ni igego riu ritingiakurwo ni andu aria maria makiria makaruma kahiga kana kahindi igego ria urigatukana na ria tukagacere kau hihi ni undu aria makoragwo matari na knowledge makamwira igego riu to ni ria gwatukana uri kurirwo magego mau matirutagwo mathondekagwo na rigacokio. Thank you. Haya, my son is 7 years na bado hajangoa meno is it normal? Twamwira nginya miaka 8 magego ma mbere gukuruka koguo cio ario sawa. Haya rigera marathie ciria hani cindi twana gucia ni turikara wiki ngigirite ithatu ri ni gugwita twari uhoro wa magego ma twana tondu na tutigeta gucoke ciria icio ciothe no tacokerio ndagitari mwana wako mtoto wangu alimea meno na ndani na after kungoa the milk teeth nitafanyaje ako 8 years. Haya ucio ni uria twauga magego kaingi ma ciana thiko ici ni mendete muno kumera haha thiini wa rurimi na hau henda ndagitari professional nigetha agathima space iyo na maitho tondu kaingi magego mau makumera makome mari gukira maria marakurukire na mwana wako angiko ndarari na mienya guku gatagati ni ukoraga magego mau matikuiganira he haha he maya mangi marariho na ni tuthia tugeka kindu gitagwo serial extraction tugeka mathafu tukona magego meri tu mamera mahota gwitia magego mana kurutwo mairia nigetha maya maiganire no tungiona hena mianya miiganu ya kuiganira ri twetagirira rurimi ni rutindika magego mau ko ningi mucie cio ndageciria ati mwana ni ekero braces na miaka 7-8 ati ni undu wa mau mamerete hau thiini ni metindikaga na nja actually matindikao ni rurimi. No utacokerio Simon we Diani Kwale. My son ako 6 years na hajatoa jino hata moja akona shida yoyote ndari na thina na thina munene agirwo kurorwo magego mau make matigako makienjeka no ndakamakio ni gukuruka. Haya iyo nake roiga kana gake kena 8 years na gatifu susete 8 years ni borderline koguo riu ndai na thina no angikiria riu miaka 8 na thie kenda na ndigwiciria ni hegukinya hau na hau no hangirehe thina no ario within the normal range. My son has a tooth shaking for the last 3 months ndimo deterera rute kana no nginya eterere tutige gutwaraga ciana thibitari ni undu wa maundu natural na ni njiraga undu uguo ona aria twana turia turehagwo gwakwa ni undu na wa maundu natural nditwira tuinuke na tugakena muno tukarigwo haia no tugukite tuinainite twathianga gukurwo magego mwana giko igego riake ritikinyete hindi ya kumera tigana na igego ria iria na nikio ndera andu matige guturithia ciana angi matura mari inainagia njiraga andu na huthagira example ya ciana ciakwa nie tutie twagiana kuruta igego mwana agirwo kurio igego no rirainaina tigana nario rucio no rirainaina muno actually igego riu githinjire kinya handu rikainaina muno mwana ucio ni wokwira igego riri akwa rirainainire hindi yo niguo mwiraga tarigucie na nja hanini uritindike thiini aigwa ritirauma kamwira ni tuthie na mbere rucio uhoro ucio gathira rucio riu ukona ikarathi handu akirite wiki na ciana cio ikwiruta magego wega muno tondu ni kaiguaga uria rirainaina na ritikona ruo na mwana ucio ndagi gutinda itwaro thibitari tondu kwina trauma nyingi thibitari ya gutinda ukimuhura cindano na andu ni undu wa kaundu natural. Haya ndenda guthi haria YouTube no itana thi haria YouTube tondu hena ciuria nyingi muno ciuritio ri ndo njokerie iki kia 2248 Njoroge kindly inform me the cure of bad breath. Thank you. Bad breath no nginya oke turore kana ni giko kiratuma na kaingi kanua kanunga ni gukona giko kiria unjuririe ni githia gikaingiha muno gigathie gigatuika mahiga ta maya
metago tata hau nä kä ni weheria rä rä u kä ni kä a må ndå gä korwo kä humbä rä te noguo ũrona rä u humbä rä te å rä ndårona gä ko no ndahumbåria kä ni gä aku å ngä hota kå humbåria å guo nä guo ngä kora magego maku mahana nä wega må ndå athiä thibitarä kwä må ndå professional arorwo na kå u thä inä wa kä ni gå tikä humbåragio må ndå andå matigakä make mecirie megå thiä mahumbårio twagwo kuona na maitho na å tegwä ka å ndå må nene na gä ko kä ingä njugire kä hithaa na kå u rungu wa kä ni agä korwo kwä na gä ko kä u na ndauga å guo tondå wa rä rä andå aingä nä maugaga nä marathambio magego kå ndå na kå ndå no agakorwo arathambio o haha haroneka na nä wona rä rä a ndahumbåria kä ni å rä a å rona gä ko kä ingä kå rä a thä inä koguo ndagätarä professional nä onaga gä ko kä u kå u thä inä na kä u nä kä o kaingä gä tå maga må ndå anunge kanua nä å ndå wa kå ruta mahira na å gakora rä u nginya kanua kau ti kega nä kauraga thakame nä aiguaga thithi nä aremagwo nginya kå rä a gå tanuka kä ndå rä u må ndå å cio angä å kathambio wega thä na å cio nä gå thira na thä na må nene må no wa andå agima nä gwä ciria kana kwä rwo atä maranunga kanua nä å ndå wa nda nä njä ra andå å cio ti å ndå å rä woneka å cio ti å ndå wa ma nda yaku ndä ngä nunga ä rehe kä ndå kanua nda yaku ndä thondeketwo ä nunge no å korirwo wä na gases kana nä å rä ire kä ndå kä å ru wagä indigestion neyo nä yo andå makä rutaga tarä kä a hinya no ti ä rä a å ikarä te å guo atä å nungaä kanua tondå karauma nda gå tiä kä ndå gä korä ona rä era rä tiumaga nda rä kä ambataga rä era rä a nda rä korwo rä hingä irwo haha igå rå na rä tiumaga ä kwaga gå kinya rå rä mä kwaga gå kinya rå rä mä rå rä må rå tiagä gå kinywo na nä njä ra andå kaingä å guo itakä ona tå kä korwo tondå må ndå ona rå hana rå tarä rwa rendi å kaigua warä kä nginya rå rä mä nä rwega rå tarä ona rå tikorwo rä rwendi biå rwagä gå korwo na tå hwaiti na harä a thutha hagä gå korwo tå thundo ta tå na tå tå korwo twä tagwo tå taste buds na nä tå imbaga må no warä a inanathi kana iembe rä tauma rä ru na å kaigua twaraga kana tå kaimba å kaigua tarä andå aingä mamakagio må no nä tå nyamå tå u harä a thutha wa rå rä mä å ngä gucia rå rä mä nja biå nä å kuona tå nyamå tå hana tå thundo hau tå u nä twega mbere ya tå rå rä mä rwagä gå korwo rutukanä te rangi wa rendi na white ä yo mixture nä njega biå na rå rä mä rå titindaga rå gikinywo å guo njigua andå makiuga matindaga ndagä ka 10 kå u nä kå umiza rå rä mä kana kå rå tarå ra rå rä mä å ngä enda tu no å rå hutirie rita rä mwe na rå tikorwo na gä ko nyama cia rå rä mä itigaga gä ko no må ndå å cio akorirwo må rwaru mä rimå ä ngä neyo nä kä manifestaga nginya rå rä mä rå kerå ha må no rå kanjia kå nå ka indo cia white na agä korwo na tå mä rimå tå ngä korwo må ndå å cio ndakorwo within the normal health bracket ndathi harä youtube na rä enda tå hiå he må no må ndå etwo Elijah ICS akwä ra nä akena må no nä å guo waiga igego rĩtikamunywo tå kararia nake matige igego magego matige kå munywo haya mace makanjä ra harä newborns maciaragwo na magego mathĩ why is it that nä anini må no na arä aingä arageria kuga nä ciana njega citauma na å ru no harä a mahenagio nä aratao mwana waku ena magego atä tondå kana gä karatindaga ikia ciara kanua na twauga ä yo nä habit kana karutaga karä o nda koguo nä twana tå nini må no na ndirä ndona kana kaciarä two na magego mekuo na andå aingä mametaga plastic teeth no ti magwä cirä rä ria koguo aciarä aya mena twana tå nini matige gå tinda makä hinya twana kä ni atä nä arona igego hau tä mwana nä agä a å rugarä nä tondå wa igego rä u mwana waku må nini wa rå kenge agä aga å rugarä fever nä å ndå wa kå gä a infection na kaingä infection ä yo nä ya ngaä tu no cio itå maga twana tå nini tiganai na magego tigai kå twara twana kå ndå tå temagwo kä ni atä må rimå wä hau thä inä atä tå rutwo igego na igego riu nä rä rä a twetereire rä mere mwana å cio akinya mä eri 6 haya Macekenya Anthony Kenya njara njuri atä rä aretwo Joan Kenyua hi doc we arandika harä youtube na gå cia ona warä kia nä gå coka thä youtube rä ciå ciä getha gå cokia twangä gå cokia haya how do we deal with cavities caused by hyperthyroidism cavities ciothe regardless of the cause cavity nä kwenjeka tu kwa igego na eherie å horo wa kå nyitithania na any other illness tondå ona må rimå å cio uga hyperthyroidism ndåhutanagia na cavities tondå ona cavity tå gä ciona nginya na må ndå tarä na må rimå ona å rä kå koguo ambe atigithanie icio igä rä na amenye atä cavity ciothe wä ra wacio nä kå ihå rio cio ihå ragio thyroidism kana thyroid gå tiä handå ihutanagia na magego menjekaga tu nä å ndå wa gå korwo he tå bacteria twä kå u kanua na nä tå rehitha kå ndå na nä tå raheo diet nä må ndå hihi tå cukari na tå tå harä a twä hithä te rä tå kanjia kwenja karima na gathiä kanenehete na magego mau no kå ihå rio maihå ragio na matirutagwo tå cokere å guo rä ngä nwambire nä ngå må cokeretwo monika wanjirå aroria kana nä harä thä na wa kå renga kä rä mwanjirä kä rä mä gä tirengagwo kä rä mä gä tiganwo nakä o no ta må ndå gå tinda akä rengwo gå tå atä nä kå raihu hanga kamoni nä kanene kä rä mä gä tiganwo nakä o haya Christine Gĩtuma amakire tondå andä kä te message ta 10 ciromanä rä ire aroria atä rä rä my baby jino yake moja imemea ingine na hii ya maziwa haing'oki nä acio twauga nä twana tå tå mera haha thä inä no cio nä å ndå nomo rä u no
gwatwaraga kũrwo rĩ iria na mathikĩrĩrie wega mũno aciari tondũ aciari nao nĩ mekoraga hatĩka-inĩ mathiĩte kũrĩ andũ matarĩ professional mwana ũcio agathiaga kũrwo igego rĩu rĩkũmeraga akerwo nĩrĩo rĩũru mwana ũcio agatigwo na igego rĩa iria na igego rĩa iria rĩagwo gũkũrũka rĩu hĩndĩ ĩyo akorwo ate magego mau tondũ akũrwo rĩrĩa rĩngĩatũra hau atigĩrwo rĩrĩa rĩkuma koguo aciari memenyerere mũno na harĩa hothe marathiĩ nĩ wega twĩre andũ mũkaroraga thibitarĩ ĩyo kana registered kũrĩa board-inĩ na no kũingĩra thimũ-inĩ yaku ũgathiĩ kwa medical board karora thibitarĩ ĩyo kana register-inĩ ndagĩtarĩ ũcio ũrakwĩra etagwo ndagĩtarĩ ng'ania ũkaingĩra list-inĩ ya medical board o ũrĩa thimũ-inĩ hau na nĩ ũkũra type rĩtwa rĩu rĩake na search nĩ ĩgũkũrutĩra okorwo second ithano cia gũcokia gĩkĩ Njoroge niĩ ta njĩra atĩrĩrĩ ndagĩtarĩ ta twĩre ũrĩa tũgwĩka tondũ ũyetwo George Ndung'u ta njĩra ũrĩa tũgwĩka tondũ niĩ mũtumia yakwa njĩraga ona ingĩkinya atĩa no ndĩranunga kanua please rĩu rĩ nĩyo kĩtũroeka nĩkĩ nĩ kĩrwaru tondũ ndauga kĩnĩ kĩarwara na gĩko kĩhithe kũu thĩinĩ mũndũ egũtũra nungaga kanua na mũndũ ũcio angĩthambio thĩna ũcio nĩ wathira ndirĩ ndona thĩna wa kũnunga kanua atĩ ũpacistaga tigo ũngĩ twĩtaga psychological halitosis rĩu ti kwĩrwo angĩrerwo nĩ ũngĩrauga nginya tindaga gĩko karũrĩmĩ ona matindaga magĩka ũguo makauga nĩ maranunga makauga Njoroge nĩ aregarũra tũkĩaria acio no psychological na nĩ tugaga mũndũ ũcio angĩoka thambio magego to make sure nĩ tweheria gĩtũmi kĩa mbere gĩa gĩko mũndũ ũcio nĩ agĩrĩirwo gũkorwo akĩigua nĩ agĩra mathaa makorwo mathira he namba yaku ya thimũ tondũ ciũria ndĩra ndagĩtarĩ atuhe namba yake nĩgetha tũhote kwarĩrĩria nake 0710 86 00 06 mĩcokerere ĩngĩ kahora 0710 86 000 6 neo 0710 86 0006 kana mathie masearch Shine Dental Clinic Korea online. Asante sana. Tumana ndagĩtarĩ ũgwĩtwo ndagĩtarĩ Peter Irũngũ. Maciria ciĩ haha nginya YouTube ndĩgĩta gũcokia ciothe nĩ ũndũ wa mathaa. Ũnjĩtĩkĩria after 3 weeks ũke nĩ ũndũ getha cokia ciria ici ndona haha nĩgetha tũthiĩ na mbere na gũthomithia andũ maũndũ megiĩ nginya igathira. Na menye mũtitikagĩrio gũtangatha. Ndagĩtarĩ na wakiri matitangathaga. Koguo no nginya tũgaikara tũkĩmwĩtaga. No nginya tũgoka tũkakĩmaririkania na tũgacokia ciũria. Asante. Tumana ndagĩtarĩ Peter Irũngũ nĩ dental surgeon wa kuma kũrĩa Shine Dental nĩ akwĩra ũrĩa ũngĩmũkinyĩra nĩgetha mwarĩ nake agũteithĩrĩrie. Reke ndĩkĩrie hau tondũ kĩrĩa kĩracokerea nĩ tabarĩra ya Kĩmũrĩ.